Farodhi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Wawekezaji waliopewa vipande vya ardhi katika eneo la kiteknolojia la Konza wamepewa miezi 18 kustawisha ardhi hizo au zitwaliwe. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. Huu sio mradi wa kubahatisha, kwani serikali imeupa kipaumbele na kuhakikishia Wakenya itafanya juhudi ya kuukamilisha kwa muda unaofaa. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Murori wa Farodhi wa Thayo TV, ndagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra gũtwĩrorera rũcinĩ, hwaĩ-inĩ, ũtukũ kana mĩaraho kana mahinda marĩa mangĩ mothe ũngĩkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra harĩa hothe ũrĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ. Thengiũ nĩ gũcagũra gũtwĩrorera, kuona atĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩrorera na ũgacagũra kwĩrorera gũkũ gwitũ. Muthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni, na ti mũgeni mũno, tũne gĩkoretwo gũkũ na ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ. Koguo tugagĩcokia ngatho na gũkorwo twĩnake gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩnake last time na rĩnjũĩ nĩ gũkorwo ũkĩmenya no ũcio twĩnake, but before then, mbere ndaya ngũririkania atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terazo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terazo Kenya,
na no wega gutaukwo ati mwaka wothe uraka ni ucemanagia na kindu gitagwo terazo kana mwaka wothe uraka ni ubatara kuhuthira kindu kiretwo terazo na koguo ungikorwo ni urabatara terazo thini wa mwaka ucio uraka whether ni apartment kana ni flat kana hi uraka kiganda uraka kigo down hihi no korwo ni cukuru uraka kana petrol station tokorwo hihi uraka police station hihi uhetwo gatenda ni county tokorwo hihi uraka kirathi corridor ciothe na floor ciothe cikiragwo terazo na tokorwo ni mucio waku uraka na ndirakuria kuria flat roof iguru wikiragwo terazo na njiri andu othe flat roof before twikirite terazo ni wega kwaria na engineer tukamenya ati ni wikite treatment properly tondu terazo apart from gukorwo hihi ni gipuria gapati ya go treat floor yaku not 100% koguo no nginya ambe treat floor tutanaigirira kindu igwitwo terazo Express Terazo Center ni makiuhigireire thiini wa wikiri to wendia tu wa material ni nginya wikiri wa terazo eno na koguo mari na mafundi mangikurikomendera mekuranire hari wikiri wa terazo na nikio marahota kuruta wira ucio uria kwagiriire na ihinda riria riagiriire na ihenya riria riagiriire county ciothe 47 niko gutuma kuo hari ya Eastern Bypass ire ya Kamakis mita 200 uguo kuma RFH Hospital nikora duka yao na signboard yao ndune aria nao teretanga nao mushire nigetha mwambiririe wira megutuma mafundi moe quotation na sorry makiri na rori ya kurehe material na nigetha makiambiriria wira immediately koguo no nyendio mahurire na namba eno na umerenda watumwo ni baruthi tondu wa merogwo be sure ati ni ugoyo discount utari wa heo 0798 333 000 0798 333 mere wa heo kana wairo ni baruthi wa thayo na nijo ni ukuheo discount iria yagiriire na riku hano uguo ri ndekiririe na kuria mwana wa Konza tondu twina na Kala Gardens iria rathie ta mwaki wa nyeki na ndirakwira ati akorwo ni urenda kuigithia Kenya kwa ihinda riri thaici cagura Konza na tondu ni njui tutihota kugura Konza thiini ri nikio tukite haha nja about 4 kilometers ni hoturi na Kala Gardens ni project ito na mundu gwitwa Alfred ya mugwanja kuma ria twambeiria kwendia Konza neno turendia raithi makiria tondu ni tuwe namba mugwanja minute thiini wa mandiko na tutingitikira riu ningi ugituike ati we ukuhetukwo nio no wega wike mathabu maku wega turendia 495,000 peke yake urihe cash kwa ihinda ria mieri eri kana 595,000 urihe na mieri 5 installment deposit ya shiringi 1,100 hena itumita 1,000 iria cingituma ngwire wigithie guku na Kala Gardens Konza na muno makiria nyingi ni cia iria ingituma wigithie nja wa Konza City ni tondu uyu ni mwako ugutura ino ni city an international city igutura developers aingi na andu aingi muno ria maraigithia guku ni andu mumite nja wa bururi na nini wega ngwire akoro he opportunity ungitea mwanya muno ne kwaga kuigithia haha nja wa Konza because one day one time ni ukaririkana ciugo ciakwa nini ngwenda woe na beno tondu broti icio the ina title na cio the wabici koguo wari ha cash ugekero transfer ithu tondege kindu kina title for the last 5 years ne jodu roi godo icio yothe ingi title na ithu koguo ni wega kurume guturumirira wega kuhe namba ya thimu ni 0798008008 0798008008 aranirie na ithue tugubange na nigetha wambiririe thabari yaku o gatene egemaina na gukigithia mahinda mega ngoro ngikaribisha Pastor Mary Gitonga Dietetia all the way kuma kule mwana wa Naikuru karibu sana asante yakena ngukuona thank you muno ona ni ndakena ndacokia ngatho ni gukorwo twi hamwe na inyuĩ ihinda ringi ni tondu giki nĩ kiama kia Ngai andu manabanga undu ka gukinyanira indi riria Ngai abanga ni ukinyanagira koguo ngauga ni wega Ngai witũ amwende na murathime ningi ngakugeithia mwiroreri wi haria hothe uri bururi wa Kenya kana nja ya Kenya na ngagucokeria ngatho ni tukoretwo tugitwarana na inyuĩ wega Ngai witũ hamwe na inyuĩ ningenaga hindi ria ndirahurirwo thimu ngiurio tukinyite ha mwathani arauga tukuhoya atia tugwika atia maundu mau no mangenagia tondu nani ni njokagia uria Ngai andeithitie kana uria Ngai anjirite na uria Ngai atanjirite ndingiuga naguo uria Ngai anjirite no njuge ni ndakunyita ugeni muno nigetha uthikiririe muthenya wa umuthi uria Ngai atumanite
Gũtirĩ na maũndũ maingĩ, no nĩ atĩ Ngai angĩkorwo arĩtie ona kiugo kĩmwe he bata wa gũgĩthikĩrĩria ona kuoya ikinya rĩake. Ingĩenda twambe tũthome maandĩko, nyendaga tũthome mũno ma Ezekieli 33, twambie hau 1. Ezekieli 33 twambie hau 1 nginya 7. Kuma hau tũigua ũrĩa Ngai augĩte. Kwambĩrĩria 1 nginya 7. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aria na ciana cia andũ anyu, ũciĩre atĩrĩrĩ, ingĩkarehithĩrie bũrũri ona ũrĩkũ rũhiũ rwa njora, nao andũ a bũrũri ũcio makorwo makorwo menyitĩire mũndũ ũmwe wao, makamũtua mũrangĩri wao rĩ, angĩgĩcoka one rũhiũ rwa njora rũgĩũka gũkora bũrũri ũcio na huhe coro, ere andũ aguo memenyerere rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua mũgambo wa coro na ndemenyerere, angĩgakorwo nĩ rũhiũ rwa njora na ruo rũmweherie, nĩ agacokererwo nĩ thakame yake we mwene. Nĩ gũkorwo nĩ aiguire mũgambo wa coro na akĩaga kwĩmenyerera, ũcio nĩ agacokererwo nĩ thakame yake we mwene, tondũ korwo nĩ emenyereire rĩ, nĩ angĩahonokirie muoyo wake. No rĩrĩ, mũrangĩri ũcio angĩkona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka na age kũhuha coro nĩguo andũ merwo memenyerere, na rũhiũ rũu rwa njora rũke na rweherie mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wao, ũcio nĩ akeherio nĩ ũndũ wa waganu wake, no gĩkuũ gĩake gĩgacokererio mũrangĩri wa bũrũri ũcio. Ũguo noguo we mũrũ wa mũndũ, kana we mũrũ wa mũndũ, ngũtuĩte mũrangĩri wa nyũmba ya Isiraeli, tondũ ũcio igua ũhoro ũrĩa ũkuma kanua gakwa, ũmahe ũhoro umĩte harĩ niĩ wa atĩ memenyerere. Mwathani arogocwo. Amen. Kiu nĩ kiugo kĩa Ngai akĩaria nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa andũmĩte kana rĩrĩa akoragwo atũmĩte mũndũ wake. Atĩ he bata kwĩra mũndũ emenyerere, na he bata kwaria ciugo o iria ciumĩte kanua-inĩ ka Jehova. Koguo tũtiĩrĩtwo tuongerere kana kũrutaruta. Ani ndinoka kũrutaruta na ndiũkĩte kuongerera, njũkĩte tunjarie o ũrĩa Ngai arĩtie. Andũ nĩ makoretwo makĩaria mũno kana makĩũria nĩ tondũ rĩu 25 tũthiĩ 26 27 rĩ nĩ kũrĩ na gĩthurano ta ũrĩa twĩkaga kama kawaida. Andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, tũgathura ũũ kana mũthamaki ũcio etagwo atĩa, kana tũgwĩka atĩa, kana maũndũ maingĩ marĩa makoretwo mekuo. Nake Ngai tondũ nĩwe mũtũmbi rĩ, nĩ akoretwo akĩaria akauga atĩrĩrĩ, gũtirabatara kũrania tũgathura ũũ, gũtirabatara kũrora mwena ũrĩkũ atĩ mwena ũcio nĩguo wĩna mũthamaki, no nĩ kũrabatara atĩrĩrĩ tũrore Ngai we mwene. Tondũ ithuĩ andũ arĩa tũhoyaga Ngai rĩ, nĩ ithuĩ twĩraga Ngai ũrĩa tũkwenda twĩkĩre, na no ithuĩ Ngai atwetereire. Ngai nĩ atũhete mwaka ũyũ wa 25 26 mwaka ũyũ ũrathiĩ, nĩgetha twĩre Ngai atĩrĩrĩ 2027 rĩ, egũtũhe mũthamaki ũhana atĩa, egwĩtwo ũũ na nũ. Tareke tũrore maandĩko me thĩinĩ wa Mika 3 o kamũhari ka mbere. Ciana Mika 3 kamũhari ka mbere kwa J1 o iwe ĩmwe tu. Mika nĩ 3. Tũigue Ngai atũtuĩte ithuĩ ahoi Ngai, na tũigue atĩrĩrĩ tũbatiĩ kũrũgama ha, tondũ korwo nĩ kũmenya tũmenyaga ithenya ritũ, korwo nĩ kũmenya tũmenyaga harĩa Ngai atũigĩte, tũtingĩthĩnio nĩ maũndũ, ona maũndũ ma bũrũri matingĩritũha, tondũ Ngai nĩ atũhete watho mũingĩ na nĩ atũhete hinya, endaga tũkanyiha mbere yake. Mika 3 o kamũhari ka mbere. Mika 3 kamũhari ka mbere. Niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ta iguai ndamũthaitha, inyuĩ ciongo cia nyũmba ya Jakubu, ona inyuĩ athani a nyũmba ya Isiraeli. Githĩ ti ũhoro wanyu kũmenya gũtuanĩra ciira na kĩhoto? Mwathani arogocwo. Amen. No hau tu tacokera rĩngĩ tũigue twĩ ithuĩ andũ arĩa athaithi Ngai. Niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ta iguai ndamũthaitha, inyuĩ ciongo cia nyũmba ya Jakubu, ona inyuĩ athani a nyũmba ya Isiraeli. Githĩ ti ũhoro wanyu kũmenya gũtuanĩra ciira na kĩhoto?
Mwathani arogocwo. Amen. Ati ithuĩ nĩ ithuĩ ciongo na nĩ ithuĩ athani. Jehova nĩ atũtuĩte ciongo na nĩ atũtuĩte athani. Koguo ona angĩkorwo twĩ bũrũri wa Kenya na nĩ kũrĩ na mũthamaki rĩ, Ngai nĩ ithuĩ ararora. Ithuĩ nĩ ithuĩ athani nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩauga, ithuĩ nĩ ithuĩ ciongo. Atĩ na nĩ ũhoro witũ wa gũtuanĩra cira na kĩhoto. Kana nĩ ũhoro witũ wa kwĩra Ngai nĩ atĩa tũkwenda gũikare. Nĩ ũhoro witũ wa kwĩra Ngai ũhoro wa bũrũri witũ, igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ na ũndũ ũrĩa ũngĩ. Na rĩu 2027 rĩ, twĩna mwaka ũyũ wa 25 na wa 26 ũrĩa Ngai aroiga atĩrĩrĩ, githĩ ti ithuĩ atuĩte ciongo, githĩ tiguo maandĩko mauga, githĩ ti ithuĩ atuĩte athani. Ũguo ũrĩa tũkũmwĩra nĩguo egwĩka. Na to tũmwĩre tũkire, nĩ tũmwĩre na tũthiĩ na mbere tũkĩrĩre. Tũkĩre Ngai witũ atĩrĩrĩ, mwaka wa 2027 tondũ kwĩna gĩthurano rĩ, tũkwenda o mũthamaki ũyũ athiĩ na mbere. Nĩ tũkwenda atũhe mũthamaki ũngĩ. Tũkwenda mũthamaki ũhana atĩa. Nĩ tũkwenda mũthamaki ũkũigua Ngai. Nĩ tũkwenda mũthamaki ũgũtũmenyerera ithuĩ ta raiya. Nĩ tũkwenda mũthamaki ũkũmenyerera athĩni arĩa me bũrũri wa Kenya, tondũ athĩni acio nĩ waingĩ mũno. Tũtarĩrie Ngai ũrĩa tũkwenda mũthamaki ũyũ ahane. Na tũtarĩrie Ngai tũmwĩre atĩrĩrĩ, ona mũthamaki ũyũ tũrenda rĩ, 2027 rĩ, tũkwendwo agetwo ũndũ fulani. Tondũ ũrĩa tũkwĩra Ngai nĩguo egwĩka. Nĩ tũthomaga maandĩko-inĩ tũkaigua marĩtwa ũrĩa mahana. Ta rĩu rĩtwa rĩa Ithaka rĩ, maandĩko maugaga ũcio nĩ mĩtheko. Rĩtwa rĩa Samueli rĩ, riugaga nĩ kũiguo nĩ Ngai. O rĩtwa nĩ rĩrĩ na ũndũ riugaga harĩ Ngai. Nĩ tũrona Naomi rĩtwa rĩake riugaga nĩ gakenia. Na nĩ tũrona nĩ kũrĩ hĩndĩ aingĩrire mathĩna-inĩ maingĩ, akiuga mũtigacoke kũnjĩta Naomi, njĩtai Mara. Na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, Mara rĩ, nĩ kuuga kũrũra. O we Naomi ũrĩa warĩ gakenia rĩ, nĩ kwagĩa na ũndũ watũma atuĩke Mara. Na Mara rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga nĩ kũrũra. Kwoguo rĩ, kuona Ngai nĩ atũhete wathani rĩ, na nĩ atũtuĩte atongoria rĩ, na ũrĩa tũkũmwĩra nĩguo egwĩka rĩ, nĩ twanjĩrĩrie kwĩra Ngai. Na nĩ njũĩ no kũrĩ andũ mathiĩte na mbere na kwĩra Ngai. Tũtikũnoga na tũtikũmwĩra o ũguo tũkire. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga Ngai atĩrĩrĩ, 2027 mwathani rĩ, tũkenda ũũ. Nĩ tũrona ũrĩa kũrĩ na nĩ ũrĩa twerire Ngai, ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Maithori marĩa tũrarĩra na maũndũ marĩa tũragerera rĩ, tũtingĩcokereria Ngai ona hanini. Tondũ twamwĩrire tũkwenda mũndũ ũcio. Na tũtiũĩ atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩu rĩake rĩgĩtaũrwo na kĩngai rĩ, hihi nĩ kuuga atĩa. Tondũ ciĩko nĩ iratuonia rĩ, kĩngai rĩtwa rĩu nĩ kuuga atĩa. Rĩu rĩ, mwaka wa 2027 rĩ, ũndũ ũyũ tiguo tũkwenda. Na tũtikwenda ũndũ ũyũ wĩcokere rĩngĩ. No nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ, mwathani, tũkwenda mũthamaki ũhana ũũ na ũũ. Tũkwenda mũthamaki wa kĩrathimo gĩaku Ngai. Tũkwenda mũthamaki ũrĩtũthikagĩrĩria. Na Ngai akoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kũrora na meciria maitũ. Atĩ tũrore rĩu tuone atĩrĩrĩ, rĩu twĩna mũthamaki kũndũ kũna. Rĩu twĩna mũthamaki kũna, ũrĩa ũratũkenia arĩ hana. Onake ũcio tũrona tarĩ we. Angĩkorwo tũtikwĩra Ngai amũterebe, no tũgatuĩka wa kũrĩrio nĩwe. Kwoguo nĩ kwĩra Ngai atĩ mwathani, we nĩwe ũtũĩ, mathĩna maitũ nĩ maya, na tũtikwenda mathĩna maya magecokera 2027. Mwathani tũthurĩre mũthamaki. Mwĩte rĩtwa rĩaku, rĩrĩa rĩrĩgũkenagia na rĩrĩa rĩrĩtũkenagia. Twĩna wathani, na wona tweka ũguo rĩ, tũtikarĩra. Na ndĩmwĩre o rĩngĩ andũ a Ngai, athaithi a Ngai, inyuĩ mwerwo nĩ maandĩko ma Ngai nĩ inyuĩ ciongo na nĩ inyuĩ athani. To kwĩra Ngai na gũkira, to kwĩra Ngai na gũthiĩ tũkĩaragia. Ngai ndarenda maũndũ mau. Atĩ tũkamwĩra tũkwenda ũũ, nĩ ithuĩ mbere gatagatĩ siasa, kuga mũthamaki ũrĩa tũngĩenda, mũthamaki ũhana. Ngai arenda twamũmenyithia rĩ, nĩ tũtigĩre maũndũ mau hau. Rĩrĩa tũkwaria na andũ arĩa angĩ na kũu nja tũkamera atĩrĩrĩ, wĩra witũ nĩ kwĩra Ngai tũkwenda mũthamaki ũhana ũũ na ũũ mwaka wa 2027. Tũkwenda mũthamaki Ngai egwĩta rĩtwa rĩrĩ mwaka wa 2027. Na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ na ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkona Ngai agĩtũkenia, nĩ tũkona Ngai agĩtũcokeria mahoya maitũ, tondũ Ngai witũ nĩ aragia thĩinĩ wa maandĩko ma Isaia, akoiga atĩrĩrĩ, ndirĩ ndera mbarĩ ya Isiraeli ĩnongorio oro ũguo tũhũ. Aca, ona rĩu ndaratwĩra tũmwĩre tu oro ũguo, ti kawaida na ti mũtugo, no nĩ tũmenye nĩ Ngai tũrera. Na nĩ tũmenye atĩ ũguo twamwĩra nĩ egũtwĩkĩra. Na nĩ tũmenye atĩ mwaka ũcio wa 2027 nĩ tũgakorwo twĩna gĩkeno, tondũ nĩ hagakorwo hena icokia ritũ.
Ngai witũ amũrathime mũkĩoya ikinya rĩu na mũgĩka ũndũ ũcio. Nĩngwenda tũthiĩ hau hangĩ. Tukiaragia ũhoro wa kũhoya Ngai, Mwathani nĩ aranjaragĩria akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũbango mũbange. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ andũ a Ngai tũrahoya Ngai nĩgetha atũhe mũthamaki rĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mareharĩria na maũndũ mao. Ithuĩ tũkĩhoya kwĩna andũ angĩ mareharĩria na maũndũ mao o mwaka-inĩ ũcio wa 2027, na rĩharĩrĩria rĩao rĩ, o ta ũrĩa ithuĩ tũkwĩharĩrĩria kuma mwaka ũyũ wa 2025 rĩ na 26 rĩ, tũthiĩ tũrĩkĩirie 27 na kwĩyonera rĩ, ona noguo mareharĩrĩria mũbango ũrĩa makĩrĩ naguo. Ngai akauga atĩrĩrĩ, atĩ hena roho tũrenda gũikĩrio ithuĩ andũ a Ngai. Roho ũyũ nĩ wa gũtũkomereria, roho ũyũ nĩ wa kũgiria tũhote kũhoya Ngai, roho ũyũ nĩ wa kũmenya, nĩ wa gũtũma twage kũmenya ũrĩa mahinda maya matariĩ kana ũrĩa kũhana. Roho ũyũ nĩ wa gũtũma atĩ tũkorwo tũitĩrĩirio o ndeto o kwaria tũtekuoya ikinya rĩa mahoya. Naguo gwakinya ihinda rĩu rĩ, kwĩna magongona mabangĩte kũrutwo, tondũ na andũ aya ũthamaki wao makĩwoya kana itĩ ciao makĩwoya, macioyaga na ũitĩki wa thakame, macioyaga na ũitĩki wa thakame. Tareke tũthome hanini maandĩko me haha. Nĩ Zakaria 1, o hanini tu. Zakaria nĩ 1 turutie 20 nginya 21, nĩgetha tũigua atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai arathiĩ agĩtwĩraga ũrĩa Ngai arenda twĩke na ikinya rĩrĩa Ngai arenda tũthiĩ tũgĩkinyaga, nĩgetha tũtikahobanĩrio, tũtigakorererwo tũkomete. Zakaria 1 20:21. Nake Jehova aranyonia aturiana na niĩ ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, aya nao moka gwĩka atĩa? Nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩrĩ, ici nĩcio hĩa iria ciaharaganirie Juda, nĩguo mũndũ ona ũmwe ndakanacoke kwambararia kĩongo. No rĩrĩ, aya mokĩte gũcitua nda na magũithie hĩa icio cia ndũrĩrĩ, o ndũrĩrĩ iria ciambararirie hĩa ciacio, nĩgetha itharĩke bũrũri wa Juda na itharĩkire bũrũri wa Juda na iharaganie andũ aguo. Mwathani arogocwo. Amen. Ithuĩ nĩ ithuĩ aturi acio ana. Nĩ ithuĩ tũrerwo na nĩ ithuĩ tũretwo aturi ana. Nĩ ithuĩ tũroka kũharagania. Nĩ ithuĩ tũroka kũharagania hĩa icio. Nĩ ithuĩ tũroka gũcitinia. Nĩ ithuĩ tũroka gũcinina. Nacio nĩmo maroho marĩa marenda gũtũkomereria. Nĩmo maroho marĩa marenda wĩitĩki wa thakame. Nĩ tuonete ona rĩu no ĩraitĩka. No nĩ marauga atĩrĩrĩ, ti njiganu. Nĩ marenda wĩitĩke thakame ĩngĩ nĩ ũndũ wa 2027. Itĩ ciao magĩcikarĩra, ũnene wao makĩwoya, amwe thĩinĩ wa arĩa twĩnao marenda gũkana woya, kana marenda ũthamaki ũcio ũkombwo na wĩitĩki wa thakame. Ithuĩ tũrĩ aturi ana arĩa Ngai araria ũhoro wao. Tũtigwĩtĩkĩra ũthamaki wa 2027 ũkoywo na ũndũ wa wĩitĩki wa thakame. Gĩtĩ o gĩothe, kana nĩ gĩa president, kana nĩ kĩau, nĩ tũĩ itĩ iria cikaragĩrwo. Aya meharĩirie, aya maraikia itu rĩrĩ, aya maraikia roho ũyũ, nĩgetha andũ a Ngai tũhobanĩrio, tũremwo nĩ kũhoya. Ona tondũ ona thaa ici nĩ kũrĩ andũ mahoyaga ũtukũ thaa 9 na nĩ maremetwo nĩ kũhoya na matiramenya nĩ atĩa. We ũkomereirio ũhoyaga ũtukũ kana mũthenya na nĩ ũraigua ndũrahota kũhoya. Wanyita Biblia ũthome no gũcũnga, wathiĩ kũhoya ũkarĩkia mahoya rũcinĩ, tambe ũmenye wĩ ũmwe ũhobanĩirio nĩ roho ũyũ. Ũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ we wĩ ũmwe wĩhokeirwo nĩ Ngai wĩra. We wĩ ũmwe mũturi ũratarwo harĩ aturi aya ana, igũrũ rĩgiĩ kwarahũka kũmomora magongona maya mothe, tondũ tũtikũmahe nabathi. Gũtirĩ na wĩitĩki wa thakame tũkũhe nabathi atĩ nĩgetha andũ makeyoera itĩ na wĩitĩki wa thakame 2027. Ũguo kuma haha na gũthiĩ na mbere o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, rekei tũthiĩ na mbere tũkĩharaganagia magongona mothe ma wĩitĩki wa thakame. Rekei tũthiĩ na mbere tũkĩreganaga, tũkĩraga Ngai atĩ ũrĩa Ngai tũkwĩrĩte nĩ atĩ nĩ ũratũthurĩra mũthamaki, na ũrĩa Ngai tũkwĩrĩte nĩ atĩ gũtirĩ thakame ĩgũitĩka ya mũndũ o wothe bũrũri wa Kenya atĩ nĩgetha gĩtĩ gĩgaikarĩrwo, nĩ tondũ kwĩragwo thũmbĩ yumaga thakame-inĩ. Ithuĩ nĩ tũkũrega, ithuĩ tũramenya ũthamaki witũ nĩ Ngai ũkũhanda. Ithuĩ tũramenya atĩ acio meharĩirie nĩ ũndũ wa magongona mau, nĩ makĩmenye Ngai nĩ atũthurĩte na agatũharĩria na agatũrũgamia
kumomora magongona mau mao na matire hindi mekurira na gutire hindi mekuruta wira thiini wa ritwa ria Jesu. Kuma hau Mwathani ni aranjaragiria akanjira ati mbura ni turona ni yurite na ni thiete ni kuri kundu ithukangitie na kwina muihuro. Bado Ngai arauga atiriri mahinda maya tuthiete ri ni kuri miena ironeka uhoro cio wa mbura kura na guthukangia kundu kuingi. Koguo ri tutingirorera bado mbura eno. Hindi ria njukaga kwanirira kana gutangatha ri ni gutangatha maundu maria Ngai arenda turegane namo. Ngai witũ ndakoragwo ari wa kiherithanio na riria twakinya ũru-inĩ ri ni hari ithuĩ twirekagĩrĩria gukinya ũru-inĩ. Ni hari ithuĩ twagaga kumenya toguo maandĩko matwĩra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ciongo na nĩ ithuĩ athani. Ngai ni atuhete hinya na mamũraka. Koguo ri tuherere Ngai, tuhere twi mbere ya Ngai, twire Ngai ni twahera. Ni tondu ona kiugo ni kiuga ati Ngai ni ahitire akiuga ndagacoka thi kunina thi na mai, ndagacoka kunina thi na kiguo kia mbura. Ngai ni ahitire akiuga uguo na ithu turugame ithenya tukire Ngai witu atiriri Mwathani turekere mehia maria maratuma kugie na uninani wa mai kana uthukangia wa indo kana mbura igakua andu na ikamoraga ri Mwathani ni twahera. Na wona twahera maundu maya ri mbura eno no ikurugama. Twahera maundu maya ri gukura mbura ya irio tondu yo niyo ya kirathimo, no ino ya kuninana ri ndikura. Koguo mwena ucio naguo turore ithu andu a Ngai o ithuĩ twaigua uria Ngai atutwite, o ithuĩ twaigua ni ithuĩ Ngai atutwite aturi ana. Koguo kira giothe tugutura thiini wa ritwa ria Jesu twagitura na kiugo kia Ngai ni giguturika na ni gikurugama. Tugie na uhoro wa kuhera ni undu wa miena iyo mbura ironeka bado igithie na mbere kura na gukua andu na kuragana. Undu ucio naguo ni getha ucoke na thutha tondu Ngai ni atwitikiritie. Kuma hau ni tuthiete uhoro wa Rigathi wa Gachagua. Uhoro wa Rigathi wa Gachagua ni kuri andu me mwena wake muno na andu aya ni ingi muno. Na Ngai ni aranjariria uhoro wa andu aya me mwena wa Rigathi. Akoiga atiriri kwina mbara nene muno mwena wa andu aria me mwena wa Rigathi. Na ti ati ni ruriri rwitu. Hindi ingi ni twaragia uhoro wa ruriri rwitu muno. No atiriri Ngai arauga atiriri bebe ria Ngai ahete Rigathi ri ikuite andu bururi wothe. Ikuite andu kabira ciothe. To ruriri rwitu rwa Gikuyu ni andu kabira ciothe. Na kwina mbara nene muno iguru ria andu aya. Mundu wothe wi mwena wa Rigathi kwina mbara nene muno. Reke tuigue ria Ngai araria uhoro wao. Ni tuguthoma Nahumu 2 tukwanjia hau 1 nginya 6. Tuigue mbara iria iri mbere ya andu aya. Kabira ici ciothe ta ati mundu ucio e mwena wa Rigathi kana ni endete gutwarana na Rigathi. Nahumu ni 2 twambie 1 nginya 6. Twambie 1 nginya 6. Atiriri muharagania ni agutharikire nuna ita ciaku na warangiria ku maikare macuthiriirie njira wihotorere thu wiyumiririe wikire hinya muno nigukorwo Jehova ni aracokeria Jakubu ukaru wake o ta ukaru wa Isiraeli o ukaru uria wathahirio ta uineketwo ni muinekani na ukoineka ngata muthabibu unekangite honge ciaguo ciothe ngocia njamba ciake iria iri hinya icangararite ta gicango kia munyaka ona wandu ake aria karu makehumba nguo ndune ta gakaraku nacio ngari ciake cia ita ikahenagia o kuhenia muthenya gwithagathaga gwake muthenya wa gwithagathaga gwake namo matimu mao magathukagio muthukirie wi itwanda. Ngari cia ita ni kurumia irarumia thi njira-ini ikihanyukanagia o na o ing'aratua-ini nacio ikonagwo ihana ta icinga cia mwaki na muhiuko wacio no ta wa ruheni na wandu ake aria meigweta ni aramaroria na mbere tekumatindika nakuo ona haria marahingwo magithie marahiuha nigetha makinye ruthingo-ini rwakuo na mehariririe kurugitira
hingĩrĩrio cia njũĩ nĩ hingũre ona nyũmba ya ũnene ĩiyũrĩte kĩmako. Haya, tareke tuthome eno erauga atiriri ni yani ni iraria na kauhuthu karaerebeka hanini. No yo na humu yo twathoma no giki ni kirikaniro gĩa thimo. Atiriri andu aya a Nineve riu muri athiũrũrũkĩrie mũnini ni akinya ita cianyu ni ciihotore. Ati muri athiũrũrũkĩrie aya ni andu aria me mwena wa rigathi guthiũrũrũkĩrio muri athiũrũrũkĩrie kigo kiroiga atiriri mũnini ni akinya na kwihotora ni hotorete na ita ciake atirangirai njira mwihaririei kurwa mbara mwihaririei kurwa mbara inywe andu ari gathi mwihaririei kurwa mbara na mukorwo mwena ugi muingi muno ati ni gukorwo mwathani ni arehariria gucokeria Aisiraeli riri wao riri o uria mari naguo mbere ya kwanangwo ni thu. Mwathani ni ehariirie ni hari undu Ngai enaguo mwena-ini wa rigathi na andu ake ni hari undu Ngai enaguo uguo niguo Ngai arauga ati ni ehariirie ni giconoko arenda kunina kiria kionekire ni giconoko arenda kunina na ni hari undu mwega na undu mweru arenda gwika. Thu cianyu ikuite ngo ndune na ikehumba nguo ndune cia mbara ni ciehariirie gutharikira. Ngari ciacio cia mbarathi irahenuka ta mwaki. Mbarathi ciacio no gutuma iratuma. Ona inyuĩ ni mureyonera maundu maria mwinamo ni murona maundu maria maramukora. Maundu maya mothe mutigitwo nimo muikare mwena ugi wa Ngai na muikare mwihariirie. Ati ngari ciacio cia mbarathi ihithukite na uru muingi kuu njira-ini irateng'era na guku na kuria itura-ini irono ihana ta imuri cia mwaki na irahiuka ta ruheni. Maundu maya mothe ni muramona. Atongoria ni metĩtwo hamwe maroka makihingagwo marahiuha makinye ruthingo-ini rwakuo nigetha maharirie indo cia kurutharikira. Mwathani arogocwo. Hau horo wa gutharikirwo wiho muno muikare mwihariirie muno na muikare mwendanite na muikare mwi kindu kimwe. Riri ti ihinda ria kwira no ti ihinda ria gukanirira inyuĩ andu aria mwe mwena wa Gachagua ni inyuĩ Ngai arariria. Ati ihingo iri ndere-ini cia rũĩ ihingo iria iri ndere-ini cia rũĩ ni hingũre nayo nyũmba ya uthamaki ĩiyũire kĩmako. Ũhoro ũyũ ni wa ma muno. Gikundi gĩkĩ kĩ na rigathi tondu tauga to rũrĩrĩ rwitũ Ngai araria akauga atiriri ni bũrũri wothe rigathi ni anyitĩte bũrũri wothe na atiriri ni amakĩtie nyũmba ya uthamaki. Muthamaki ni amakĩte andu ake ni mamakĩte tondu ona matiramenya marigĩrĩrio maya meguthia atia. Ngai ni arakĩarĩria andu aya akauga atiriri andu aya ni macokanĩrĩre muno magie na ũhoro wa kwenda gutikagie na nyamukano thiini wao. Maikare merorete muno tondu ni gugutumwo andu aingi aya na aya amwe matiguka ni tondu me mwena ucio meguka nigetha mamahitithanie. Ithuĩ na ithuĩ andu a Ngai to ria ndimwirire haria mbere Ngai ni atuhete wira. Rekei mwitikire turuirire andu aya na njira ya mahoya. Tuhoere andu aya na njira ya mahoya. Twire Ngai ni amahithe na no twiraga Ngai amahithe na no tuonete akimahitha. Tondu rekei ndimuhe uhoro wa ma. Ni kiama kia Ngai ti kawaida ti urume wa mundu ati gukorwo muoyo thaa ici. Ti urume wa rigathi ati gukorwo ni oi muno kwihitha kana ati gukorwo ari muoyo. Ni Ngai umuhithite ni undu wa mahoya maria tuhoyaga. Tuthie na mbere na kuhoya tutekunoga. Tuthie na mbere na guthaithanirira ona kabira icio ingi imoko-ini make tondu kunyarirwo ni mekunyarirwo kuhitwo ni mekuhitwo maandiko ni moiga uria kuhana iguru rigiwo. No ni tukumahonokia na undu wa guthaitha Ngai. Ni tukumahonokia na undu wa kuhoya Ngai ni undu wa wara wothe mukungie. Kwina andu marabangwo nigetha maingire kiama-ini kiu kia rigathi nigetha maingire ndundu-ini yo ya rigathi. Andu acio matirabangwo nigetha makorwo me mwena wake. Marabangwo nigetha mathie makie mbara kuu. Marabangwo nigetha mathie mekire nyamukano kundu kuu.
marabangwo nigetha mathie magerie o uria wothe mangika andu acio maharagane andu acio maga kunyitana na ni tondu ni kuri na wira Ngai amahete to ria ithuĩ Ngai atwirire ni ithu aturi ni tugutura andu acio ni tugutura gikundi kiu giikare gi thiini wa Ngai matikeone matikagie na ugi wa kuona ati oneo mangitongoria na nio mangiuga mahe Ngai nabathi tumanyitirire na mahoya twire Ngai ni twarega ikuũ cia ngoma undu uyu ndingiriganirwo kuga ati ni twarega atumia matuike atumia ndigwa ni undu wa athuri ao gukua ikuũ itagirire mari kabira ciothe to ruriri rwitu thiini wa ritwa ria Jesu undu uria ungi Ngai naguo anjirite ni uhoro wa kuhoera ciana citu na uhoro wa kuhoera bururi Ngai ni arauga ni tuhoeire bururi muno na Ngai ni aiguite ti ati Ngai ndaiguite mahoya maria tuhoete ma bururi Ngai ni atuiguite no tutigakirire hau tondu twakirira hau mauru no meguka bururi-ini twakirira hau mathina no mekuoneka bururi-ini mathina ti mathiru mauru ti mathiru na ni tuhoete Ngai na akauga atiriri ena hinya wa kweheria mauru maya ena hinya wa kweheria mathina maya ena hinya wa guthondeka bururi na maundu magirire no wona twakirira hau ri gugucoka maundu maritu gugucoka maithori ni tugithie na mbere tugicokagiria Ngai ngatho tukimwiraga mwathani no twetereire ugituthondekera bururi tukiraga mwathani no twetereire tuthondekera ucumi tukiraga Ngai ni undu wa andu aitu aria mena thina na aria ahinyaru muno ati Ngai ni tukunengerete andu aya ni undu niwe wa mombire umaheage gia kuria umarorere ciana igithoma ucio ni wira witu ithu andu a Ngai ona ngiko mwana wakwa ni hotete kumuthomithia kwina mundu tahotete guthomithia mwana wake ona ngiko ni hotete kuhe mwana wakwa gia kuria kwi mundu tahotete koguo bururi no muritu na ni tondu kigo kia Ngai ni kiroiga Ngai ni eguthondeka bururi ni undu wa mahoya maitu ri ni tuthie na mbere na kuhoya tondu twatigira hau uritu uguthio na mbere kugia twatigira hau kuri maundu meyumbite ti mareyumba kwi maundu meyumbite mari itwanda mangionekana kuma haha na guthie na mbere koguo tuthie na mbere o uguo tukararitie guthie na mbere na gukararia nigetha maundu macio mathire ningi hau horo wa ciana citu hau no ndirarikiria Ngai ni arauga tuhoere ciana citu muno mwana wititwo ni wa kahii mwanake nginya kahii karia kanini anake itu mahinda maya tuthiete ni mahinda maria maraigwa mena urugari muingi muno wa kwenda kwaria maundu wa kwenda kuruta thirikari mahitia ati haha hathiete o niki habatie guthie u no tuhoere ciana citu tondu ni hari no rume menaguo na hindira Ngai aranjaragiria aranjira ati urume uyu wina ciana citu ni Ngai umekirite koguo na wageria kwira mwana waku akire ndagukira ti ati aciari matigereke gukorwo makiariria ciana ciao na kwiraga mundu ndukire na wona wathi na mbere kwaria ni ngukwaga no ukaigwa na wera mwana ucio ri ndarakira koguo nduria mwega na ithue niki ni kuhoera ciana ici citu ni gucihitha thakame-ini ya Jesu ni kwira Ngai ciana ici citu nicio rucio rwitu koguo Ngai athie na mbere na kumahitha Ngai ena njira ciana ici ona ciaria Ngai ena njira ya kumahita Ngai ena njira ya kumahitha tondu kuhitwo ni mekuhitwo muno na twaga kumahoera meguthi makiaragia makinyitagwo to kunyitwo tu ni turi magaga tutikwenda gukinye hau ati ni gwakinya mwana wakwa ni araririe na ndinamuona ringi tondu ni ndamwira ucamba uria wina ciana ici ni Ngai umekirite ona tungimakiria matingikira no Ngai no ahote kumahitha Ngai no ahote kumahonokia hari thirikari ino mwana uria okwaria Ngai ena njira ya kumuhonokia koguo mahoya maitu ni kwira Ngai ahonokie ciana ici tuthie na mbere riu ningi kuhoya ni undu wa macukuru magongona ma ngoma maihurite macukuru mothe ma day ona ma boarding na Ngai na agathie na mbere na kwaria akoiga atiriri ni tuthie na mbere kuhoera macukuru we urugamite ithenya we Ngai arauga niwe kiongo we Ngai arauga ni akuhete wathani na agakuhe hinya we Ngai arauga niwe muturi wa gutura kirio kwenda giturike rekei tuture magongona ma Ngai thiini wa macukuru twire Ngai atiriri roho uyu wi thiini wa cukuru wa kuhitithia ciana citu ri twera Ngai roho wake ukinye cukuru iyo utuhonokerie ciana tuthie na mbere na gukararia kigongona giki kia huro mwe giki githahitie bururi wa Kenya muno tuthie na mbere na gugikararia tondu uria tuguthie na mbere na gugikararia noguo giguthie kiagite hinya uria tuguthie na mbere na kuhoya noguo magongona maya meguthie mahotetwo no ndamwira ati twanyitwo ni toro tugakoma toro wa ngoro
maroho maya ma Saitani kana uthamaki wa ngoma ukarahuka na ukarugama. Wira witu ni kuhinyiriria uthamaki wa ngoma, wira witu ni kuunina, wira witu ni kuuharagania kundu guothe bururi-ini wa Kenya kuria waruma, kundu guothe nginya makanitha-ini, tondu ni turona uthamaki uyu nginya kuu ni urathamaka. Ngai witu ni atuhete hinya wa guthie tukimomoraga magongona maya. We hari urarora ukona hatirathie wega, kou urathoma ni urona kwina njira itari ya Ngai, ukiri na hinya. Ngai akiuga we wi kiongo, Ngai akiuga ni akuhete wathani, Ngai akiuga we wi muturi, na muturi no agutura kiria arenda giturike na gigaturika. Turugame kinya makanitha-ini nigetha maundu maitu mahuthe na nigetha maundu maitu mathie wega. Ngurikiria hau muthenya wa umuthi na no njurie kana ni wega tukihoe tugicokerie Ngai ngatho. Awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni twagucokeria ngatho, ni twakwinyihiria na ni twagutia Mwathani. Ni twaguthaitha muno ni tondu ni utwariirie no kauga ati ithuĩ ni ithuĩ tuguguthaitha na tukwire ati tukwenda muthamaki akorwo ari u. Ni turaguthaitha Mwathani, ni wonete kuhinyiririo gwitu, maundu maria mothe tugereire ni urona. Twaguthaitha thiini wa ritwa na thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai, we niwe ugututhurira muthamaki 2027 uria ugutukenia na uria uri kuiguaga. Twaguthaitha twinyihitie Mwathani na tuherete mehia mothe ma bururi na tukahera mehia ma maithori tukoretwo tukirira tondu ni ithuĩ tweĩkirie u Mwathani. Ndunogete ni guturekera, tha ciaku no njigu Mwathani, ugituiguira tha na ugitukirira na ugitwika wega Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twaguthaitha muno ihinda na ithaa riri Ngai ni undu wa roho ucio ubangite guikio bururi wa Kenya, ukomereria andu maremwo ni kuhoya nigetha magongona ma ngoma mathie na mbere na kurutika. Ni twakararia thiini wa ritwa ria Jesu, ni twakararia magongona mothe ma ngoma, ni twakararia mibango yothe ya ngoma, na ni tuguthii na mbere tukireganaga na undu uyu Mwathani. We wi wiki uthamake, thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai yarĩrĩrie bururi wa Kenya, yarĩrĩrie andu aku Ngai aria warahurite akuhoya thiini wa ritwa na thakame ya Jesu. Ni turaguthaitha ni undu wa rigathi, ni turaguthaitha ni undu wa andu aria othe me mwena wake. Jesu mahithe thakame-ini yaku, Jesu marĩrĩrie, Jesu mahe ugi, ni twakuma mibango yothe mibange ya kumaharagania na ya kumatigithania, ni twakuma mibango yothe Mwathani iria itaumanite na kuriwe thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi. Reke marute wira uria umatumite marute. Ni tuonete njamba citu ikiruta wira uria wacirekirie irute, ni twamathunguka na thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai. Twarega atumia matigwo maria ndigwa, athuri ao makwite ikuo cia ngoma Mwathani na ikuo itaumanite na kuriwe. Ni twarugama mwanya, ni twahinga undu uyu tondu ni utwirite uria tukarega guku thio nawe ni ukarega matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoera ciana citu Mwathani, ni twahoya ni undu wa macukuru, twahoera anake itu kumahitha Mwathani, ni twarega makue ikuo oro uguo itagiriire na ikuo cia ngoma, kuona aya nio rucio rwitu. Mahithe thakame-ini yaku Jesu, mahe ugi Mwathani, makiaria ciugo iria ciothe mangiaria ri twametiria ugi guoko-ini gwaku na twahoya umarithie na twahoya umahithe thiini wa ritwa ria Jesu. Twaguthaitha ni undu wa macukuru, twamomora magongona mothe ma Saitani ma Illuminati makoretwo makiaria cukuru, ataki ciothe ikoretwo ikinyita ciana citu, cukuru cia day na cia boarding. Ni twaharagania uthamaki ucio wothe wa ngoma, ni twaharagania hinya ucio wothe wa mucukani thiini wa ritwa na thakame ya Jesu. Twarathimithia ciana citu Mwathani hindi ria me cukuru-ini ona riria marikoragwo mahingite, twamaiga guoko-ini gwaku na twatangatha uthamaki wa ngoma nduri na hinya thiini wa ciana citu, ona uthamaki wa hura imwe nduri na hinya thiini wa bururi wa Kenya. Ni twarega kihiko kia arume na arume, ni twarega kihiko kia atumia na atumia, ni twarega Mwathani, na ni tuguthii na mbere tugikanjaga undu uyu na tukiuregaga guku thi nawe urege matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu mothe twamaiga guoko-ini gwaku, ni tuĩ ni utuiguaga, ni tuĩ ni ututhikagiriria, na nikio ratwariria uhoro wa guguthaitha. Ni twahera mehia maria mangituma kure mbura ya guthukangia indo ona ya kuraga andu Mwathani. Miene yo uroiga bado ni kuri na mbura yerekeire, ni twahera mehia maya twi mbere yaku, urekanire Mwathani na uturirie mbura ya kirathimo na mbura ya gukuria irio thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndagucokeria ngatho, ni ndarathima studio no Mwathani, ni tondu ni tukaga na tukaria kiugo giaku, marathime no marumbuye thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya tuĩ ni waigua na no gwika wega ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Asante.
Well, thank you so much. Murali wa Farondi wa Thayo TV. Ngatho nyingi muno Pastor Mary. Nindo wa gukoro hamwe na ithui muthenya wa umuthi. Mundu ngienda kwaria nawe egukinyana na bereko. Namba yakwa ikoragwo ye 0726 57 32 33. Icokere ringi. 0726 57 32 33. Okay. Na mwikaribu muno kunjuria ciuria. Thoria munjuragia. All right. Ngai amwende na murathime. Amen. Okay, thank you so much. Tabarire no ekurugamiriro ni Express Terazo Center. Negorire wira wa uria marutaga wa gutigirira ati mundu wothe wina site ne magwikirira terazo na ne maceraga site kuona uria mafundi mararuta wira, that is after delivery ya materials. Koguo no uma recommend na no mahuthire hindi ria urenda gwikirirwo terazo. Umundu wothe uraka aria na Express Terazo riu tene ugikinya ne gwikira terazo ukorwo ri mwiguithanitie 0798 333 000 0798333000. Ningĩ no mahũrĩre kana no macerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, nduka yao ĩ harĩa Karũgũrũ, o hau bara-inĩ bypass nĩ kuona signboard ndune, na no ũthiĩ waranĩrie nao nĩnjũĩ nĩ megũkorwo marĩ ũteithio harĩ we. We ũreciria gwaka na wenja wa bũrũri kana nĩ ũramenya ndwĩ na mũndũ ũngĩhota kwĩhoka gũkũ, acio nĩ ehokeku kuo nĩ megũtigĩrĩra kĩrĩa kĩondetwo nĩkĩo gĩakinya site na nĩ mathũire ungumania mũno. Koguo any form of corruption matingi hota gwĩtĩkĩria especially kuma kũrĩ maforeman na engineer. Koguo no wega waranĩrie nao ikorwo hihi andũ arĩa marĩ site gwaku ndũramehoka mũno, nĩ megũkũrehera kĩrĩa gĩaku kana kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngũrĩkĩri hau na sorry kũrĩa kwa na Color Gardens Konza, ngũririkanie namba yawe ya thimũ nĩgetha no mabu kũhũrĩra ũnjĩtie mabu ngũikĩrie ũcagũre broti thĩinĩ wa na Color Gardens Konza ya 495 na wĩgwatĩre broti ya raithi ĩrĩ hakuhĩ na Konza gate-inĩ tondũ ĩrĩ 4 kilometers na no wega gũtaũkwo gũkũ nĩkũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũraigithia ukamenya kundu kuria gukia appreciate na ihenya muno makĩria. Namba ya thimũ nĩ 0798008008 0798008008 wĩgwatĩre broti yaku na taito ciothe nĩ nyumu cia wabici, koguo no transfer gwĩkĩrwo na warĩha cash itakũriganĩrwo atĩ warĩkia kwĩgwatĩra taito deed yaku na document ciaku iria ingĩ ciothe. Uririkane twendagia safe box. Safe box rĩu twĩna size ya nginya 30 kgs, 40 kgs, 50 kgs, 60 kgs, 70, 80, 100, 120. Rĩu kwĩna size ĩrĩa yothe ũngĩenda ya safe. Koguo no wega ũgĩtaũkwo atĩ safe ĩno nĩ waterproof na nĩ fireproof na kĩndũ gĩa kũikia hau gĩ safe kĩna cabi igĩrĩ kana safe ĩno ĩna cabi igĩrĩ na digital lock nĩyo password. Gũtirĩ mũndũ ka interfere na document ciaku wana washiga hau. Koguo no wega ũkĩaria na ithuĩ tũkĩra 0798008008 nĩgetha tũtigĩrĩre no wareherwo safe tondũ nĩ twĩkaga delivery. God bless you so much. Ukina mahinda mega. Bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika yani water treatment plan na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole
bure kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.